Kigina kia NGCDF kiambĩrĩirio mĩaka 17 mĩhetũku na o gĩcigo kia ubunge kia mukagira kigina kĩiganaine. Abunge a rĩu o mũndũ gĩcigo gĩake kĩamũkagĩra ciringi mirioni 100 o mwaka na kĩbatie kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wa thirikari ya kĩbũrũri, na mũmbunge nĩ arĩ uge mũnene harĩ ũrĩa kĩgĩna kĩu gĩkũhũthĩrwo. Ona gũtuĩka gũtirutĩtwo ithabu rĩa ũrĩa icigo cia ũmbunge ihũthĩrĩte kĩgĩna kĩu, mwena wa Kĩharũ Mũrang'a mũingĩ ũrauga wa maitho ti wa rũthiomi, kuona ũgarũrũku ta ũrĩa ũtabanĩtio cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kari nĩ ũira mũiganu atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ na umithio kĩngĩtũmĩrwo ũrĩa kũbatie. Floor ĩrarĩ na rũkũngũ rũingĩ biũ, kũrarĩ na tĩri. Na nĩ ũndũ wa gũthiĩ tũgĩthondekagĩrwo thukuru nĩ mheshimiwa nĩ tũrongereire na point 10. Koguo rĩu niĩ ndĩrona thukuru itũ nĩ kwambatĩra gĩkĩro. By next year twarĩkia budget ya next year rĩu tũkoragia mwarimũ aripoti kĩrathi gĩtarĩ tairo wabici-inĩ. That is our plan. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, atongoria na mũingĩ maranyitanĩra gwĩka mathabu ma tabarĩra iria magunĩkĩte nacio rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF. Tũrakĩrwo barabara ya kuma harĩa na kuma haha Mũiga, ĩthia Boni, ĩthie Rirũ, ĩringe Karandi mwena ũrĩa ũngĩ, ĩnyitane na ĩngĩrauma harĩa hakanyagia ĩthie Endarasha, ĩngĩrauma haha rũĩ ĩthiĩre Mũturanguthi ĩthie Endarasha, ĩcoke yume Endarasha ĩthiũrũrũke Charity Watuka. President Uhuru Kenyatta akoretwo akĩhinyĩrĩria atongoria mahũthĩre kĩgĩna gĩkĩ na ingĩ wega nĩguo kũgarũra mĩtũrĩre ya mũingĩ. Ukiunganisha CDF na uunganishe pesa ya ungatuzi, karibu bilioni 70 billion, hiyo ni ngapi? Ũũ noguo mũmbunge kanini kega aroria arunake arĩa makoretwo makiuga president ndararutĩra mũingĩ wa gatagatĩ ka bũrũri wĩra, akĩmoria mahũthĩre mbeca ici ũrĩa ibatie. Mũndũ mũgima ũthurĩtwo ma akarũgama akauga atĩ president gũtirĩ kĩndũ we twĩkĩire gũkũ Mount Kenya, na we mwenyewe ena ciringi mirioni 100 o mwaka. Koguo ũngĩtara ena mĩaka 7 thĩinĩ rĩ, ena mirioni 700 700 million shillings. Na mũndũ akarũgama akauga atĩ president gũtirĩ kĩndũ twĩkĩire. Ungumania, ũitangi hamwe na kũhũthĩra kĩgĩna kĩa NGCDF na njĩra cia kĩũteti nĩmo matũmĩte kĩgĩna kĩu kĩage umithio kũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.